Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Andũ igana rĩmwe rĩa 30 gũkua mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara kuma kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government. Gachagua kuga nĩ harĩirie gũtarĩria thirikari ya Amerika ũrĩa president ahutanĩtie na gĩkundi kĩa RSF kuma Sudan. Atetia mwoho wa Kenya Kwanza kũgathĩrĩria thirikari makiuga nĩ ĩrarutĩra mũingĩ wĩra. Na thuri athirikwa na Gacharaigũ kangĩ Murang'a kũmba gĩkundi gĩa gwĩteithia na gwĩkũria. Tarĩki-inĩ 10 mweri wa kanana tũgocokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro ya Inoro TV. Nĩtwĩthagathagĩte o wega tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Andũ arĩa nĩmakuĩte mwena wa Maĩ Mahiũ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Naivasha Anthony Keter kumana na mutino wa barabara na kwambatĩria namba ya arĩa makuĩte kuma tarĩki 1 mweri ũyũ nginya tarĩki 10 gũkinya andũ matanyihĩire 130 kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thirikari ĩkirĩte ki kũringana na ndũmĩrĩri ya kambuni ya ngari cia ũkui ya Enacoach ĩrerekerio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni yo Richard Mugire. Bathi namba KDE 279Q ĩraumĩte Nairobi igĩthiĩ mwena wa Kĩhancha kũrĩa ĩragĩire na mũtino mwena ũcio wa Maĩ Mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ kũrĩa andũ erĩ marakuire, ũmwe arĩ mũtumia na mwana wa mĩaka ĩtoĩkaine. Riboti ĩno yugĩte bathi ĩno ĩrakuĩte andũ 50 rĩrĩa ĩragũthirwo nĩ turera ĩrĩa ĩrateire mwerekera. Amwe nĩ marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka. Kogena kuo atongoria kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ makomithĩtie na njĩra nene ikinya rĩa thirikari rĩa kũhingĩrĩria ageni gũkorwo makĩingĩra mũciĩ kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara mũthenya wa ira, makiuga ũyũ nĩ wagarari mũnene wa gatiba na nginya wĩyathi wa mũndũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũrani gatagatĩ ka mũmbunge ũyũ na thirikari ĩkiumana na ũnyitani wake mbaru kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Na rĩu atongoria kĩama gĩkĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga mũtugo wa mũthenya wa ira ũrongoreirie kũguoyohia amemba a kĩama kĩu, no maugĩte matikwenderio guoya. Robert Maina mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Naikuru nĩ aratarĩria. Mucine kwa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha Jane Kĩhara nĩkuo gĩthagathago kĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira. Mũmbunge ũyũ atanyĩte ageni mucine gwake. Nĩ kuma rĩ watuĩkire andũ magĩũka gwakwa no mũhaka njĩre borithi kana hoe rũtha kũrĩ Ruto. No njagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no itagĩrĩirwo nĩ kũhosti na no rĩthuragĩra andũ arĩa magũka gwakwa. Turauga gĩko kĩrĩa ti kĩega nĩ mbica njũru na tũkoria thigari gũkũ Naikuru citige gũtũgomera mũno tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ na mũndũ, no mĩcemanio itũ tũreka, no andũ aitũ tũracemania nao na nĩtuonete hĩndĩ twathi gũcemania na andũ magatũhũra na tear gas kana magatũgiria tũingĩre nginya kanitha. Atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũmaguoyohia matigathiĩ na mbere na kwendia kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ. Have we suspended the constitution? Because the constitution enables one to freedom of movement and freedom of association. Ikiwa kwamba watu wa DCP wamekuwa suspended ya kwamba hawezi benefit from the constitution, watu waambie. President ni atwirite ĩrĩa kaingĩra gĩtĩ-inĩ arathiĩ kũgitĩra katiba itũ ndikae kũnyũrũrio na ndikae gũthũkangio. No rĩu ũrĩa tũrona na maũndũ marĩa president witũ areka na thirikari yake ni maũndũ nginya maratũma nginya thigari cienyewe ciakwo gĩko. Ona ũngĩkorwo ũkĩenda kũnyitwo
kunyitwo mbaru ni andu mada kuhwo na kuhoyo kahora na kwaririo ndungikorwo gika uguo na no ramatenyeria na matia gasi no wenda magu support. Atongoria a kiama giki makoretwo magitungio regani munene ni thirikari kuria muthenya wa kiumia mari gicigo-ini mbunge kia Girigiri mahurumurirwo na gasi ya kuruta maithori na mundu umwe agitigwo na nguraro ya rithathi kugoro-ini gwake. And I call upon the DCP supporters to replace fear with faith. There is light at the end of the tunnel. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Negi Robert ni riboti kugene ko gicunjĩ kia atongoria kuma kaunti ya Kakamega ni magathĩrĩria ikinya ria President William Ruto ria kũrĩha family cia arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Atongoria ni morĩtie gũkorwo na watho wa kũrĩhaga family rĩrĩa ciakorwo na mĩtino teno ya gukua thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Marĩtio hĩndĩ ya mathiko ma mũteti ũmwe gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Ikolomani. Tunataka kushukuru rais vile amesema ya kwamba atakompensate wale Gen Z wenye walituacha. Unajua sisi ndio wamama wenye wanazaa. Tulikuwa tumehuzunika sana vile watu wetu walikufa kwa hiyo maandamano. Kwa hivyo President Ruto tunasema asante. Kwenda mbele tuweze kupata sheria ambayo itaweza kuhakikisha ya kwamba kitendo kama hiyo ama accident kama hiyo ikifanyika tena hata hatuhitaji kurudi nyuma. Hao familia wakuwe na njia maalum ya kujua ya kwamba wataweza kupata usaidizi. Amefanya kwa to make sure he has compensated the young generation who died, and we thank him for taking that position. And with that, we know that the government is with the citizen. Atongoria a kanitha cia kiroho kuma Githunguri na nginya icigo-inĩ ingĩ itiganĩte cia kaunti ya Kiambu maugĩte mĩaka 3 ĩthirĩte ya wathani wa President William Ruto matirĩ marona mahingĩirio ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo na mari na mwĩhoko nacio magĩteithĩrĩria thirikari gũkorwo ĩgĩthurwo nĩ mũingĩ. Athikabu na ahunjia aya maugĩte matirona ciĩranĩro ici ciothe ta ikũhingio kahinda-inĩ ka mĩaka 2 karĩa gatigarĩte. Rĩu makĩenda thirikari ĩrĩa ĩratongorio nĩ President William Ruto kwambatĩria thogithi ciayo harĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere. Atongoria a kanitha cia kiroho kuma Githunguri na Kiambu maugĩte matirĩ marona gũkinyanĩrio gwa ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na atongoria matironekana ta megũcikinyanĩria kwa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Soul Winning Haroni Ngaruya, President nĩ arabatara kũgucia thogithi na gũthikĩrĩria Kenya nĩguo gũcokia mwĩhoko ũrĩa Kenya marĩ naguo magĩcagũra President William Ruto na bunge. Tũtingiuga atĩ maũndũ mothe maramekĩte nĩ moru, tũngĩhutia haha na harĩa hangĩ he maũndũ tũngĩona mekĩte, no bado maũndũ no matigarĩte. Koguo no magerie mũno kwĩrutanĩria, tondũ mĩaka ĩno ĩrĩ matangĩrutanĩria mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ mekũhota kũhingia maũndũ marĩa matwĩrĩire, tondũ nĩ maingĩ mũno matahingĩtie. Mũthikabu mũnene wa makanitha ma One Faith Evangelical ũrĩa ũnengeretwo mũthĩgi wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro orĩtie thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa kanitha na kũrũgamia njũragano na ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. IBC ihinda rĩrĩ ndĩkanae kũrũgama na mwena oro wothe, ĩkarũgama na kĩhoto na waragania, na nĩgetha bũrũri ũyũ witũ wa Kenya democracy ikorwo ikiruga kuma gĩkĩro gĩkĩ kinya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Harĩ mũbango wa thirikari kwendekithia kũrĩha arĩa makuĩte kumana na mũrũrũngano na ũnyitani mĩgwate, kanitha ici cia kĩroho ikiuga hatirĩ thogora ũngĩrĩha muoyo kana kũigana kũrũgamĩrĩra nguraro iria ũmwe atigĩtwo nacio. Gũtirĩ mwana wĩigana mbeca, gũtirĩ nguraro ĩigana mbeca. Kwoguo ona andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ mekũrĩhwo mwĩrĩ kana mwana witũ ũcio wakuire, ũcio waumire,
ndangĩhota gũcoka muoyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kuma Kiambu tugutware kaunti-inĩ ya Embu. Uteti wa kaunti ya Embu thiĩte na mbere na kũnyita thing'a mwerekeire-inĩ wa gĩthurano twerekeire kĩa 2027. Gavana wa kaunti yo Cecily Mbarire agĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra na mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji agĩthũrima waki wa barabara ya kuma KWS gũthiĩ Mamangina thĩinĩ wa taũni ya Embu. Mbarire augĩte Mũkũnji atuĩte gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩtumĩro kĩa ũteti wa mũng'ethanĩro ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Oho nĩ augĩte Mũkũnji arethera ngumo na mibango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratabanio gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge nĩ thirikari nene, ĩndĩ athiĩte na mbere na gũkũmithia thirikari kũrĩ mũingĩ. Gĩkundi kĩa MMCA kuma mbunge-inĩ ya Embu nĩ kĩnyitĩte mbaru mĩto ya mũmbunge Mũkũnji gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Wale wanataka kupiga siasa waendelee na siasa. Sisi tuko na miaka ingine 2 kabla ya tufike elections. Hiyo miaka 2 ne tutava gutava nginya Embu etetheke. Na norio regwa akira kara muno tondu ni tutavire. Riu ikoria wekaga riria wekatia warakara you ekoria wekaga riria warakara tondu tuwe gutava no nginya twike atia tutave tongiuga tuonde tuthie kuthaka siasa cia opposition na ndwetu ni mari athina gutikeno magatetheka nakio na barabara icio twiriritwe cia Manyata nginya Kairũ kuthie nginya Mutito iyo no nginya na yethire contractor athiete kurivwa nigetha thie na mbere na wira. Ni twina ciengi cie Runyenje, twina ciengi cie mbere north na mbere south. Tutingitikira barabara icio ituvituke ati tukiaria siasa cia opposition. Hiyo tumekataa. Twadhurirwe nigetha tuthondekere andu wetu maendeleo. Kiu nikio tiatumire tuthurwa. Riu acio ma America ni mekare ku ona twina thayo muno kuma mathie. Kũu nĩ Embu tũkũmenyithia mũnagana kuo ũrĩa arũme mareteithie kũrũmĩrĩra ciĩko cia arũme aingĩ kũrika mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na thutha-inĩ ũcio gũcũngĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ kũharagana gũkũ bũrũri-inĩ. Athuri a matũũra ma Thirikwa na Gacaraigũ gĩcigo-inĩ gĩa Kangema nĩ macokanĩrĩire na kwanjĩrĩria gĩkundi gĩa gwĩkũria. Atongoria Victor Kĩnuthia aratarĩria gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩretwo Gacaraigũ Thirikwa kĩrahe arũme othe kanya ga kwĩyaragia rĩrĩa mũndũ arĩ na moritũ matiganĩte na gũka na njĩra ya gwĩkũria. Arũme aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte manginya matarania kuona makoragwo matitikĩte mĩrigo ya maũndũ maingĩ meciria-inĩ mao na kuona aingĩ ao matihotaga kwĩyaria mekoraga makĩrika mũtondo-inĩ wa ũnyui mũkĩrũku wa njohi ĩrĩa ĩharaganagia mĩtũrĩre yao kaimana na nginya magate mĩciĩ na angĩ makorwo nĩ muoyo. Nona kaingĩ mũthuri mũtiganĩrie angĩgĩa na kaũndũ karamũthumbũra athiĩ na hau kahũa-inĩ agethikĩra meciria makarakara, yani meciria make magathi mathũkanĩte. No athuri kuma matũra ma Gacaraigũ na Thirikwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema maugĩte matigũkira na thĩna rĩngĩ kũrĩa macokanĩrĩire na kwambĩrĩria ngurubu ya kũmateithia. Kĩrĩa gĩtũmaga wone athuri ona magĩthi kwĩita nĩ rĩngĩ nĩ mwena wa wĩgiĩ njohi, tondũ mũndũ athiaga wiki na ũndũ ekaga atumia moyaga bauni thacithiaga gĩkundi ũgakora nĩ agũrire ikombe thaburi na kila kitu.
mũikarĩri gĩtĩ wao Njũgũna Karatu augĩte gĩkundi gĩkĩ gĩkũhe athuri kanya ga gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũmaheaga mweke wa kũigithia na nginya kwĩitũrũra rĩrĩa mũndũ ena thĩna. Na no tũroria thirikari igĩciria ũhoro wa atumia women empowerment programs ona athuri makoragwo magĩcirio na magĩcirio mambĩrĩrio na ngurubu ĩno itũ. No mahetwo kanya ga gũthimagwo mĩrimũ ĩtiganĩte mahinda kwa mahinda kuona aingĩ ona matithiaga thibitarĩ. Koguo nĩ rĩtana rĩakwa harĩ athuri mathiaga thibitarĩ kaingĩ metĩkĩre gũthimwo magathimagĩrwo mĩrimũ ya cancer ya prostate mũno na mathimagĩrwo cukari. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene na George Kĩbũkũ nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ. Na rĩtana rĩakwa nĩ atĩ kinya thirikari twĩ youth fund twĩ women fund no gũtirĩ men fund handũ. Nĩ wega tũkorwo na ithuĩ tũrĩ ta athuri tũrũmbũiyo tũkorwo kinya hena kĩgĩna kĩraiguo nĩgetha tũhote gũcokia maũndũ maitũ biacara citũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thirikwa Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egio Victor na ribotio gũcerithĩrio kwa marĩhi ma iria thaitĩ-inĩ nyingĩ cia iria nĩ kĩganda kĩa New KCC nĩ ũndũ ũrahutia arĩmi na njĩra nene kuona nĩ maraga mbeca ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe nĩ ũndũ ũrĩa ũigĩte ndĩri ya iria ya Kĩrĩnyaga ũgwati-inĩ kuona atĩ namba nene ya arĩmi nĩ matigĩte gũtwara iria thĩinĩ wa thaitĩ ĩno kumana na wagi wa marĩhi no rĩu nĩ magĩte na ũrũgamĩrĩri mwerũ ũguo marĩ na mwĩhoko maũndũ nĩ megũcenjia. Boni Thuku no ĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Nĩ arĩmi iria ndĩri-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩa maumũrũkĩte gwĩka mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ndĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Arĩmi aya magĩtetia gũcerithĩria kũrĩhagwo kwa iria rĩao nĩ kambuni ya thirikari ya New KCC ũndũ ũrĩa ũtũmĩte namba nene ya arĩmi gũtiga gũtwara iria gũkũ. Challenge ĩrĩa nene mũno mwena-inĩ wa Kĩrĩnyaga ndĩri nĩ kwaga kũrĩhwo on time, ona kwaga kũrĩhwo on time ti ũndũ ona kwaga kũrĩhwo completely. Arĩmi aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena mĩeri 4 matarehetwo mbeca ciao, koguo aingĩ ao nĩ mathamĩtie iria nĩ ũndũ kwendia kĩndũ ũtekũrĩhwo kwĩ hinya mũno. Morĩtie KCC wona yamũkĩra iria rĩao ĩkamarĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo mũrĩmi agakinyagĩrwo nĩ mbeca ciake ũrĩa kwagĩrĩire. No twende gũkorwo na mikakati kana mĩtaratara mĩega thĩinĩ wa KCC ana tutwaragira iria ritũ na nĩgetha arĩmi mitũ mabote kũrĩhwo tene tondũ mũrĩmi angĩrĩhwo tene ng'ombe yake nĩ ĩkũbota kũgũrĩra irio wega, mũrĩmi angĩrĩhwo tene iria nĩ ĩkũbota gũthiĩ na gũthomithia ciana wega, mũrĩmi angĩrĩhwo tene nĩ ĩkũbota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ make ma kĩbinafsi nĩ tondũ ũrĩmi wa iria nĩguo bota gũkinyĩra kinya mwananchi ũrĩa wa thĩ biũ. Arĩmi aya makiuga atĩ mogarũrũku marĩa mekĩte ũtongoria-inĩ nĩ magũteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria matanya ma mũrĩmi ma kũrĩhagwo mbeca ciao mahinda-inĩ marĩa magĩrĩirwo. Marĩa mbeca citũ nĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndokĩte haha nĩ ndoririe mbeca cia nyũmba citũ ithiaga ku, ona iria ciarĩ Nyĩrĩ ndĩraigua gũtitũraga na kwari cio ciarĩ Nyĩrĩ na ndaigua gũtirĩ, koguo rekei ndĩmwĩre ũrĩa Chairman Mwarimũ kinyana na andũ acio kabisa utige wona atĩ mbeca citũ nĩ ciacoka. Maugĩte atĩ wona iria rĩanjia kũrĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ magũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ ũyũ na nĩguo gũcokia riri wa thaitĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Mbeca cia mũrĩmi ciacerithĩrio ndĩri ĩtĩrarĩ na kĩgĩna tũroyaga overdraft nĩguo tũkarĩba na tũrarĩbaga andũ amwe no matirabotaga kũrĩbĩka nĩ tondũ mbeca irakoragwo inini. Tarĩu kuna andũ ma mweri wa kana tũtemarĩbu wa gatano wa gatandatũ kinya bau tũrĩ ku andũ matarĩ marĩbo mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Egio Boni nĩ ribotio thirikari kũhinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ yongereire hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ na wati 230 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũkinyĩrwo nĩ hinya wa thitima matũũra-inĩ. Ũhoro nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ Alex Wachira akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ũtambia wa thitima itũũra-inĩ rĩa Labura Kieni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Mũbango-inĩ wa Last Mile ũrĩa ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 18 gũkinyĩra mĩciĩ 122 mwena ũcio. Kaunti ya Nyĩrĩ ĩgaĩirwo kĩgĩna
ya ciringi milioni 847 cia utambia wa thitima niguo gutigirira matura maingi maria matari na thitima ni makinyirwo guko ikereka ria keri ria utambia wa thitima uria ukaruguri mweri wa Dithemba mwaka uyu turi gitaro kia Mount Kenya gikigairwo ciringi bilioni 4 hari bilioni 12 iria ibangeirwo. Turetera gukorwo twina umwe witu atunyitiriire thiini wa ministry ya thitima koguo tutire handu turaigua turirwo na ni njui ati tukirikia kurikia miaka ino itigarite iri ni tugukorwo hihi tukihura na kuwite percent connection to kuri michi ito yake ni this is our player na wedo shoro ekeka ndio agukorwo nie tabobunge na PS tunyitiriire thirikari ya William Samoei Ruto na jirani na muno twina about 3.99 billion shillings, that is 4 billion of the 12 billion shillings. Oguo thirikari eno ya William Samoei Ruto ni rarora gicigo giki gitu gia gatagati wega muno na oho ni turongereire uhuthiki wa thitima bururi kuma hindiria president yatwikire president mwaka wa 2022 na thaa ici twina wongerereku wa makiria ma 230 megawatts hari ukuri wa thitima riu twina a new peak ya 2363.18 megawatts. Uguo ni kuonania bururi ona kwina inegene uguo andu maranegena bado demand ya power ni athi na mbere na twathi na mbere na gwaka last mile gwaka transmission lines no gutwathi na mbere na kuongerera generation nigetha to balance both the demand and the supply. President William Ruto ni ateteire thirikari yake akiuga nigacirite hari maundu maingi ma uthii wa na mbere makiria maria yereire a Kenya hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 akiaria hindi igongona ria kanitha mwena wa Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu. President augite kuri na tafarira irathi na mbere na gukinyanirio akira aria marageria kumuthoga niguo tukanirwo na kuriganirwo ni muoroto wake ati itanya riao ritigokinyanira. Tuendelee mheshimiwa. Guku njukaniro gatagati ka atongoria athiriti ya President William Ruto na amung'ethaniro mathiete na mbere na gukanirira atongoria matiganite mateteire thirikari makiuganira. Kanisa hii ni kanisa ya mutaratara na Kenya pia inahitaji mutaratara. Ama namna gani? Si inahitaji mpango. So hiyo mutaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri. Tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko dhabiti. Mpango sasa ndio hiyo. Kwa hii barabara yenu kutoka pale Kangemi tunakamilisha interchange, Gitaru tunakamilisha interchange, na sasa hii yenu hapa Kamandura tutaanza interchange. Wewe bwana Mbugwa tuanze hapa, na mkitengeneza hii interchange make sure iko hiyo daraja ya hawa wananchi vile walivyosema. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Na mugonja hetukitie dagika 22 tukaba tuikire ukinya hau tukinyete ndugathenge mitamboni nturashokereria na riboti makiria. Itoshokerie tugutware kuri bururi-ini wa Amerika nikuo mutongoria wa kiama kia DCP arathi na mbere na icera riake. Mutongoria wa kiama kiu Rigathi Gachagua augite ni haririe kugayana na thirikari ya bururi wa Amerika thiri cia haro iria atwarithio na mbere kuria bururi-ini wa Sudan ni gikundi kia uregani kia RSF, akiuga ari na ndeto ndito iria irakuruhania President William Ruto na gikundi kiu kia RSF. Uhoro uyu ukite riri nayo bunge ya Senate ya bururi ucio wa Amerika irenda uiguano na Kenya na Amerika uthuthurio gwikwirwo bururi wa Kenya ni uranyitanira na itoi na kuhuthira uru uteithio wa ugaceru uria bururi wa Kenya ukoretwo kiamukira kuma kuri bururi wa Amerika na kwagagia a Kenya. Mwangi wa Maina ni aratararia. University wa Holy Names itũra-inĩ rĩa San Francisco mucene wa California bururi-inĩ wa Amerika
nikuo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua acemanitie na Akenya riri icera riake bururi-ini ucio riingirite kiumia gia kana. Guku no nyimbo cia kumenereria utongoria wa President William Ruto kuma kuri ya Kenya aria mekinyitie kwaraniria na guthikiriria Gachagua. Rigathi oritia Kenya aria maikaraga bururi-ini ucio kunyita mbaru riendekithia ria thirikari ya Amerika guthuthuria iguano wa Kenya na Amerika kumana na maundu uria mathiete na mbere kwigariura rungu rwa President William Ruto. And I want to ask you to lobby your senators and your congressmen to support that bill by giving facts of what is happening back at home, which you are aware. I've seen people back at home trying to blame me because of that matter that has been brought to the Senate. I did not bring it. I'm not a senator in the US. They are directed the anger at me. Riri minister wa ugitiri oigite Gachagua acoka bururi-ini ni akandikithia ndumiriri na borithi iguru ria miario yake ya kugiritania atongoria thirikari-ini na ikundi cia itoi. Gachagua oigite ndari na ndumiriri o yothe ya kugayana na thirikari ya Kenya. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government, because the Kenya government has not initiated any investigation. Number two, the Kenyan government cannot investigate William Ruto because those policemen work under him. Na kuona kuretwo ari munini wa president, oigite ni aharirie kugayana thiri ndito na thirikari ya Amerika, agibatarania kuheana uhoro o wothe wigie thirito ya thirikari ya Kenya na ikundi njekirire mukana. If I'm required to help the things I know on the issues in Sudan, the dealings with RSF, I'm ready to help. But the Americans, not the Kenyan government, because the Kenyan government has not raised any issue. They are comfortable with what is happening. Gachagua atetirithitie Minister Murkomen we wagirirwo ni kuheana ndeto cia gikundi kia itoi kia Al-Shabab kuona ni arega kunyita itemi mero-ini iria yahudurire majivu atano aria manyititwo migwate ni amemba a gikundi kiu kaunti-ini ya Mandera mieri na mithiru. He said publicly that he'll initiate negotiations for the release of the 5 chiefs who were abducted. The 5 chiefs were released after successful negotiations with the Al-Shabaab. So the CS Interior knows whom he negotiated with. So if he wants information as who are the leaders of Al-Shabaab, he is in a better position to tell the people of Kenya and the world and the Americans because he has already had business with them that has been successful. Mutongoria uyu wa kiama kia DCP oigite maundu maria thirikari ya Amerika irenda guthuthuria ni maundu maria akoretwo akiaririria ari guku bururi-ini. The issues of extrajudicial killings, abductions, the issue of interfering in Sudan by working with the terrorist group called RSF, the issue of working with Al-Shabaab. Those issues were brought by the Americans. And all I said is that Kenyans should support by giving information to the legislators here to enable America hold William Ruto to account. Oho oigite daretigira guikio ngono wona arikirire icera riake ria Amerika na kuhunduka guku bururi-ini. When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, yes, the hour, and the flight number. Thank you very much. So that whoever is interested, in arresting me can go ahead and do it. And let me tell you, I was arrested many times before the new administration. I never changed my stand. In fact, it hardened my resolve. Hamwe na uguo oritie kanjo ya ugitiri ya urumu wa mabũrũri ndikae kuera Kenya ikinya o riothe idio ere atongoria aria mekunyitikana na mahitia akiuga Kenya ikoretwo iri gitugi gia gucokereria thayu gitaru-ini kia Afrika na thina nduri na bũrũri indi uri utongoria-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Egio Mwangi ni riboti icera ria mutongoria wa DCP no rirathi na mbere kuri bũrũri-ini wa Amerika. Ikundi kia atongoria matiganite aria manyitaga mbaru President William Ruto ni magathiririe weheani wa thirikari hari gukinyaniria tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere
matũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ maugĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria gĩtarakenio nĩ ũrĩa thirikari ĩreka, gũkũ makĩũria mũingĩ gũthutũkania atongoria arĩa maratetera mũingĩ na arĩa marahunjia ũteti nĩ ũndũ wa mwĩyendo wao kĩũmbe. Tũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi aratarĩria. Tuendelee mheshimiwa. Gũkũ njũkanĩrĩro gatagatĩ ka atongoria athiriti ya President William Ruto na amũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na gũkanĩrĩra, atongoria matiganĩte mateteire thirikari makiuga nĩ ĩrakinyanĩria tabarĩra nyingĩ matũra-inĩ na cia kũguna mũingĩ. Yale serikali inafanya siku ya leo ni maneno ambaye Kenya haijawahi kuona, lakini sisi wana Kenya ni vitina na siasa kila siku. Na leo usalama tuko nayo, bunduki ya NPR tuko nayo kwa sababu ya rais wetu William Samoei Ruto. Tujue sisi tumeshaguliwa, contract yetu ni ya miaka 5, that 5 years. Ile kazi tutakuwa umefanywa nayo 2027 ndio ile itaamuliwa na wananchi wa Kenya. Magitongoria mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ wa Laikipia irathĩro na mũrunawe wa ũthaya wa Mbogo wa Inaina na angĩ, atongoria aya matarĩirie litania kĩhĩri cia tabarĩra iria thirikari ĩrakinyanĩria, hamwe nacio waki wa barabara, ũtambia wa thitima icagi-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Oho makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ nĩ mathonjeire mũng'ethanĩro gĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ gũtambia ũteti wa irumi na kũremwo nĩ gũtarĩria cioneki ciao, rĩu makĩũria mũingĩ gũthutũkania atongoria eyendi na arĩa maramatetera. Kwanza sisi viongozi wa Mount Kenya region tukifungua mdomo, kazi yetu badala ya kuelezea watu yetu ni kazi gani tutafanyia, kazi yetu ni kutukana rais wa nchi na kutukana viongozi ambao wamechaguliwa. Ati wewe ndiye ujulikane dunia mzima, ujulikane Kenya mzima. Baka saa hii uko Ulaya, ukienda kusema atutapatia Ulaya siri za Kenya. Ati wewe uko tayari kwenda kusema siri za nchi ya Kenya kwa ukoloni ya Donald Trump. Ukiingia Mount Kenya region, kazi yako ni kutukana viongozi waliochaguliwa. Yote anataka kutuletea ukabila, tafadhali asijaribu. Sisi ni wa Kenya na tunapendana bila kulivyo. Riboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Egio Peter, gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ kuma kaunti ya Murang'a kĩroria aruna guothe bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩrombwo nĩ thirikari ĩrĩ mĩnini kana ĩrĩ mĩnene. Marĩtio mũgũnda-inĩ ũmwe wa ũrĩmi kũrĩa mwena wa Punda Milia, mwena wa Makuyu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, torĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mũgũnda-inĩ wa monanio ma ũrĩmi wa Shita mwena wa Makuyu nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ arĩa mareĩta Friends of Ruto macemanĩtie haha magĩthomithio ũkũria na ũramati wa mĩngũrwa ya makorobia na makĩria ũrĩa magĩrĩirwo gũciarithanio. Broka takorwo no twehererwe broka mwana ihote kukorwo ikinyita direct markets, uhandi wa mĩtĩ vijana no meandĩke na makahota gukorwo mena mbeca na makahota gukorwo magĩkũria wega. Tuna representative account ciothe mũgwanja ara tukite muthenya wa mũthĩ gũthomithia yuthi to take chance icio tukorwo tugĩteithia tondu kwina program ya Nairobi River irathambio na kwina mĩtĩ mĩingĩ irahandwo na mĩtĩ yo ndĩngiuma kũndũ kũngĩ. Na haha nĩho maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra ĩrĩa thirikari ĩramahe kanya, ĩ mĩnene kana ĩ mĩnini, kwanjia waki wa nyũmba cia ũikaro na thoko, uhandi mĩtĩ na ona mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcokio wa kazi mtaani. Ithuĩ ta kaunti ya Murang'a nĩ tugĩte atĩ no nginya tũnyitĩrĩre thirikari na tũnyitĩrĩre president witũ William Samoei Ruto atĩ nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa marathiĩ na mbere kwĩna chances nyingĩ ciĩkuo. Na ona gũtuĩka kwĩna wagi wa mawĩra kũrĩ arĩa mararĩkia mayunivasĩtĩ na makoleji, gĩkundi gĩkĩ oho kĩroria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko, amu thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũgacĩrithia wa thukuru cia mathomo macio, kothi iria ihotithagia mũndũ ona kwĩyandĩka hatarĩ kũrora igũrũ kwandĩkwo. Tire na umithio wathi gũthũkia biashara yene, no waingĩra mũgũnda ũrĩme mĩkorobia yaku 10 thĩinĩ wa mĩaka 3 ũgũkorwo ũkĩendia
matunda no gukorwo kiona mbeca. Andũ aya ethĩ oho no mahetwo mĩtĩ igana ũna ya makorobia o mũndũ akahande. Ngiribotera Inooro TV kuma Punda Milia Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Egimono Joseph Wachira nĩ riboti kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a tũgũtware kũrĩa mwena wa Kirigiti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Aigithia a kambuni njerũ na iria irathiĩ na mbere na gũkorwo ikĩyũkĩrĩria nĩ manjĩtie kũhũthĩra njĩra itiganĩte na njĩra ngũrani cia gũkorwo magĩtambia biacara ciao. Rĩu kĩrĩa mareka nĩ gũthiĩ gũcera icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa andũ makoretwo magĩkenia nĩgetha makorwo magĩtheremia umenyeku wa biacara ciao kũrĩa andũ matiganĩte. Kĩharo-inĩ gĩa shooting range kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kirigiti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩkuo andũ ethĩ macamanĩtie na gũkorwo makĩonania mĩnyonyo ya ngari ciao gatagatĩ ka maũndũ mangĩ matiganĩte ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariuki aratarĩria. Kambuni ya Wigo ihũthĩrĩte ndumo ya gwĩkenia Kiambu gũtangatha motungata mayo kũrĩa mathingĩrĩirie kũhingio kwa watho wa arĩa manyuĩte njohi kwaga gũtwarithia ngari, ĩndĩ magakombora ngari cia Wigo kũmainũkia mũciĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Ũgetia Wigo through our Wigo Rider app. Download the Wigo Rider app nĩguo ũtegwĩtia ngari ĩgũgĩkinyia mũciĩ na kũrĩa kũngĩ ũngĩenda gũthiĩ, airport kana thabarĩ yothe ũngĩenda gũthiĩ, in a way that is respectable, in a manner that is going to get you home in a good way. Ndumo-inĩ ĩno ĩgĩtwo Park and Vibe ĩhũthĩkĩte kũrehe hamwe mabiacara marĩa makuruhanĩte na rika rĩrĩa rĩhĩmbĩrĩtie ikeno mũthemba ũyũ, gũkũ makĩgarĩka na angĩ magĩtũngana kwarĩrĩria marĩa maregariũra. Mũbiacara endaga ndũgetĩkĩre moke othe nduka-inĩ, onawe no mwako makinyĩre harĩa marĩ. Na tondũ ngĩrora gũkũ andũ arĩa megũkũ andũ aingĩ nĩ gũikara maikarĩte thĩ. I believe ingĩmarehera services ciakwa harĩa marĩ, it will be also beneficial for me and for them as well. Hamwe na ũkui wa ngari ici cia gũkomborwo, kambuni ĩno ya Wigo ĩkĩheana mweke wa arĩa marĩ na ngari no maticihũthagĩra mahinda maingĩ gũcineana kambuni-inĩ ĩno nĩguo ithũkũme na ũmwe agĩage na ciringi ng'eni mũhuko. Mũndũ wothe wĩna ngari handũ no ekire platform-inĩ itũ ya Wigo ahote kwambĩrĩria gũtake rides immediately. Wigo iheanaga motungata ma ũkui kũrĩa marĩ na ngari cia kĩrĩu na matereba ao marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyia ũmwe harĩa orotithĩrĩirie thabarĩ yake na ihenya na gĩtĩo na ngitĩrĩku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Egio Charles nĩ riboti yo. Governor wa kaunti ya Busia nake Paul Otuoma nĩ oretio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria thĩinĩ wa kaunti yo kũbuta wĩra maabitha thirikari-inĩ yake arĩa makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania. O nĩ thutha wa rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC gũikia ngono maabitha ngũrani thĩinĩ wa thirikari yo ya Busia magĩkũĩrwo kungumania mũigana wa ciringi bilioni 1.4. Ona gũkĩrĩ ũguo atongoria acio nĩ morĩtie mbunge kũruta wĩra wayo na gũthũrima kĩrĩa kĩraria kĩngĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti yo ya Busia. Kinyume ya sheria. It's very sad kwamba wewe unanyemelea pesa ya serikali na huku gavana anataka watu yake atibiwe, gavana anataka watu yake wapate mbolea, gavana anataka watu yake wawe na barabara sawa. Wewe unaenda kuiba mali ya raia ya Busia. Vijana wale watu wetu ama wale wafanyikazi ambao juzi wamepatikana na makosa uko kilini, lakini usitetee mtu yeyote. Wacha kila mtu afanye nini, abebe msalaba yake mwenyewe. Si namna hiyo? Ile mtu amepatikana na makosa ndio ile nini, idara za serikali ambazo zinafaa kuchukua hatua ndio zinachukua hatua. Kama sasa hiyo ambayo imechukuliwa hiyo investigation, tuwapatie nafasi. Wakisema hapo iko makosa, hiyo ni kazi yao. Rũhonge rwa thirikari rwa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ NSSF nĩ rũrugũrĩtie ũhandi wa mĩtĩ ĩta njĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 60. Mũbango ũyũ wa NSSF
urongoreirie kuhanda miti milioni 2 itanyene ria thirikari ria kuhanda miti bilioni 15 tugikinya mwaka wa 2032. Mubango uyu urugoreirio itura-ini ria Mega thiini wa kaunti ya Kiambu kuria miti makiria 300,000 ihanditwo. It is geared towards ensuring afforestation is done the right way, of course, as expected by our president. As an institution, we continue to, of course, promise the general public that we are doing this, of course, to ensure that we take care of course, our environment. We always ensure that environmental conservation, which is quite key in our agenda, is well, of course, taken care of, well enforced. Ogena kuo kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate iria itongoragio ni Senator Betty Montet ni murikite thirikari imwe cia kaunti iria itiganairie mathomo ma nathari nimo ECD na rucia na itikoragwo na irathi njega cia guthomera undu uria ni ugwati hari mutaratara mugima wa mathomo. No kaunti-ini ya Murang'a ni kumwogwa kuria mathomo maya marumbuitio kuna thirikari ikoretwo giaka irathi cia kiriu na nginya kumwe ta wodi-ini ya Mbiri gugakwo nginya mishuha ya ciana undu uria ucungiririe namba ya aruto gukorwo makiongerereka na gikiro kinene, wodio ikiguciriria ataramu a githomo kiu kia ECD. Mwandiki wa mohoro kuma Murang'a Victor Kenothia ari na riboti ino ya mwanya ya ikiro cia mathomo ma nathari guku bururi-ini. Mathomo ma nathari ni mairagwo na kuhuthio, no kuringana na ataramu a githomo mathomo maya nimo mateithagia mwana kwimenya, kumenya mawĩigwi make, gũkũrana nĩ wa kahĩĩ kana kairĩtu na kũmũteithia kũmenya gũikarania na angĩ. Nikio mathomo maya ma nathari marĩ bata harĩ kũmba mũthingi na mũikarĩre wa mũndũ, na riboti ya rũhonge rwa mĩtaratara ya gĩthomo ya KICD ya mwaka wa 2021 ĩrauga bũrũri-inĩ kũrĩ na nathari makĩria ya 37,000. No riboti ya thikũ nini hĩtũku ya honge cia Usawa Gender na Zizi Africa yonanĩtie atĩ andũ aingĩ matiĩkĩrĩire gĩthomo kĩa nathari, na ona ciana gĩcunjĩ kĩa 7% matwaragwo cukuru cia mũthingi matathomete nathari. Riboti yo ya KICD irauga mathomo maya makoragwo matiganĩirio ũũ atĩ ona arutani arĩa mathomithagia nathari amwe matiathomire, na ũguo kũhatĩka ona kĩrĩa mathomithagia ciana, kuona arĩa athomu nĩ maregaga wĩra ũcio tondũ ndũrĩ marĩhi mekiene na makona torĩ wĩra wa mĩnoga tondũ twana nĩ tũnini. Kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate nayo nĩ yorotete thirikari cia kaunti nĩ kwaga gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa nathari. Other counties, or most counties, are not taking ECD education very seriously, and as you know, it's a devolved function, and that is why we've decided that we will invite them to Senate so that we can now advise and also make sure that this function, which is a devolved function, is taken seriously. For now, the function involving ECDs, including employment, should get deliberate funding from national government through the conditional grants, so that just like equalization fund, in the next 10-15 years we should not be discussing dilapidated classes where young children are going to mud schools or schools without roofs. It's something that is of big concern. No kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya nĩ magacĩrithĩtio na njĩra ya gwaka irathi njega na gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maranyua cũrũ. Wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, MCA Bernard Rũirũto irathi kĩrore rwakĩte, ĩndĩ nĩ nginya mĩcuha ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtũmĩte ciana nyingĩ ciende gũthoma. Mwaka ũyũ nĩ tũrekire renovations kana gwamba kwerũhia irathi, nĩgetha tũgĩkĩra mĩcuha hau nja, tũgatigĩrĩra irathi kũu thĩinĩ nĩ iraikarĩka, itiraura, ciana nĩ iraikara handũ hega. Na koguo mwaka ũyũ nĩ tũraharĩrĩirie irathi iria ciĩ thĩinĩ wa cukuru 11 thĩinĩ wa Mbiri. Nĩ irathi ciũkaga nginya kwĩrorerwo nĩ ma MCA na nyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma kaunti-inĩ itiganĩte, haha tũgĩcemania na kuma kaunti ya Embu. Na kĩrĩa tũngĩvoya thirikari nene nĩ atĩ counties nĩ ciongererwo mbia mono mwena wa kuthondeka maundu ma kithomo, tondu kithomo nikio kigananagia mwana wa muthini na mwana wa gitonga. Thukuru wa Maragi nĩ umwe mũrutani munene Phyllis Kamau augĩte arutwo mongererekete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa maya mothe kũgacĩrithio. Furniture nacio,
they are friendly to the kids, koguo twana tuoka koguo no kututhomagira na nĩ tũiguaga tũiganĩire nĩ ũndũ wa uguo kira irathi hana the cartoon environment monaga tarĩ o TV marona ĩrĩa matindaga nayo muci nigetha tutigire thiini wa mbiri yothe micuhe no o haria mwana witu ari ni arithomagĩra handu hena gĩtĩo handu he gũruta ciana citũ gũthoma na kĩo ikanatuĩka atongoria rũciũ na maprofesa na madagĩtarĩ na nigetha tukona ũthii wa na mbere thiini wa mbiri na thiini wa matũũra maitũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia na riboti ya mwanya. Nĩyo tũkwamba tũikĩrie nĩyo wona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ.